wenye nchi na wananchi kwa maisha yako. No, the world is full of surprises. Yes. Na nimeona yote by the way. Kana kila tunuisi yene mwana omwe. Asa. You can be surprised from any direction. Yes. Yeah. Na wicirite ati uguo niguo kuri. Gakora uguo ona we ureci we kuraihu muno na the reality. Ado are full of surprises. But let me tell you one thing, Tau ndungikara maica mari ukwenda we gwaku. Wikare maica mari ati we ukwenda. Twi hau wikaraga uri ukwenda ndungirwo. We ni weanga muthee wa nyumba. Ciathire cia ikurukire. We wendaga umenyithio kila kindu. Ni ndukuona. Tau tiri ndungikwo nyumba iyo. Na gutire handu hangithio. Uteretwo we o tore turigite muthenya ungi nwe ukaga na maathani ukagarura maria urekirite ira ugekira mange meru nigetha andu thi mathie na mbere maudite maathani wanyita ne the day of reckoning it's coming yes is coming na hindi yo niguo gaikara thi umenye na wiurie what did I really do yes why did I do it the way I did it yes tondu ni hakinyaga handu na hakinya handu muthuri uyu ciana ni igimaraga yes ciana ni igimaraga yes na makerero ni monaga na makerero no marona no marona yes makira makaririkana nduko icio ria mwatwaranaga nao uria nyina wa mutesire uria wekaga wa matesire ni monaga yes wakinya handu riu ukona ati ni ndakoraga kona ciana ici cienyu ciakwa ndamuroraga kona tarinyo ngarigia na inyue mwacagura atia riu gwathi atia waikara atia twacokanirira tuona matikwiraga they will never have a sitting with you matikwiraga riu we no ambiririe guthoma kindu gitagwo Signs of Times riu ambiririe kuona we wika you are alone we wika uko peke yako ande ciana igituika ona ni kuoya nginya nyina na imwakire na imweherie kou waku imweherie kou waku woi we maramugurire kuria mambetha gwetagwo ria Vipingo yes maramwera ka apartment kou kou ikaikaraga we oratigwo haria gathanji